ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri nie njitagwo Ndung'u ino ni tabarira ya rikiratha tabarira no tukurehagira twina wangaci wa Kariuki kuma riũa rikiratha ithaa ria thinacara nginyagia riria imerere iteka riu ni ithaa ria thaa 3:30 twira haha twina muthuri tu Waithaka na mheshimiwa wa Kape Waithaka-arararugama kuria mwena wa Nyali ta mũmbunge nake wa Kape ni aragithie kuruirira giturwa giake ta mũmbunge wa kuria mwena wa Juja turathie na mbere na kurora maundu maria marahandika thiini wa bũrũri no ria maundu maragithie na mbere na kwigariura tukuroraga maundu maria mandikitwo thiini wa ngatheti ici na turenda kurora ngatheti ino ya Daily Nation. Ngatheti ya Daily Nation ndu uria wikirirwo uritu muno muthenya wa Juma mucie wa Deputy President William Ruto kuria mwena wa Sugoi no akorirwo ugitharikirwo na thutha wa gutharikirwo ni mundu mwe uria kurerikana thigari ni ciakorirwo ikihurana na mundu uyu hakuhi mathaa 20 uguo ni hakuhi muthenya mugima niguo makorirwo makigeria kuhurana na mundu uyu no riu ri kwina ciuria nyingi muno ciuritio uhoro wigi undu uyu tondu kurerikana mundu uyu ararihuka na arari na banga aroraga muthigari wena mucinga na arathie aranyita migwate Amerika kuria kuigagwo micinga no riu bahati mzuri mutongoria munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto okora mutumia wake na ciana ciake gutire mundu wari kuria thiini uma wondu uyu ri ni uriku tondu hena ciuria nyingi muno cirorio tondu we ni ugitaũkĩirwo ni maundu ri gwiciria maundu maria tuonete bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ri ni maundu maingi muno matari mega tondu ngirora ta Garissa hindi ria thigari cierwo kwina haro ni kuingira andu maingira ma university kana handu magithi matengerete mathi o rimwe maingire nuonaga mathia magagorana ni Al-Shabaab na andu aingi muno macoka kunina thigari citu ciothe no ndu guko tikwa wakapika na gwaku ni kwa deputy president ndungimenya ona marokete mareigana na ni ona muci ucio ndukire guku Nairobi muci ucio wi kundu mutito-ini ona mangikorwo ni marathire maranyita uyu mwe ndungimenya ciange maroreire ku itondu no muhaka magikorwo uria marokete heno uria marokete gwika ku kwa deputy president na njuge andu aya aniega tondu ona ingi maikaraga constituency yakwa ya Juja na ungimono na matire miario mingi uyu maikara hau Kenyatta matire miario mingi na andu to matienda kumenyeka uria maruta wira ona matari wira-ini guo inde ria marakinyire no muhaka magirambire korona uthiete atia tondu na ko marari mucii no magirahirwo mucara ucio tondu kwaria mako nio maraingirire thigari icio citu na nicio cio ikorora usalama Kenya ngima guko na kungiuka Al-Shabaab mathie makore andu acio moragwo thigari citu ta 10 na ringi moraga mundu umwe o riu ni ugukora na the president ni arakoretwo uga aiga riu ritha riri andu aria mariokaga guthakira thirikari yake jeshi ria eho mathire macameaga ta kuria Lamu na kuria kungi maringiraga mutito tocio makamathambia riu ni undu wa kigo kiu nikiorona makionanio na kwa deputy president no guku nigetha indi no turaikia ngura ndungimenyaga ni gucokothwo tugatumirwo andu tutwe na kuria marauma nigetha gutwike ona kwa deputy ni gwathietwo kindu kiria gwenda twike ithuothe ni kumenya ati no muhaka uguo turerirwo ni president ati thigari ciake na igakorwo kuu tugikia ngura ni aramenya niki arauga tondu hindi iria acweirwo wake ya Bible ugire ni kulinda usalama wa mundu wothe Kenya na nginya Githumo na kuria kungi guothe kungihitana he is the commander in chief of the armed forces na ni wonaga biu ria akoragwo anyitiriire na nginya ona thigari icio hathire mundu ucirite itigaikia kura koguo guku kwa deputy president andu matige kurora ati kuroire mathaa maingi muno niki magithie riu kurora niki kurathie na nigetha riu mathie makahurane na andu acio tutie igana marorire tutie marari ku thiku cigana to riu no na deputy tiku arakiri no riu kahinda kau maroire karaihu karari ka kurora pio nigetha maume na undu uria wagiriire ngwataniro ya NASA ni he na ndakuonia ndumiriri iyo he ndumiriri irathie iratambio gukerikana ati hi gwakorirwo kwina mathaa maingi nikio thigari cia huthirire mathaa maingi uguo kuhurana na andu aya ni tondu kwina maratathi ma presidential kana ma giturwa kia mutongoria wa bũrũri maria mamakitwo Uhuru Kenyatta ni mathia kuhithwo kuria mucie wa munini wa kwa deputy president William Ruto no maratathi macio marakinya guku umuthi
nindona nĩ wanyonia hau propaganda iria irathiĩ na mbere no menye ũrĩa tũrathiĩ tũkiugaga nĩma atĩ o mũthenya nĩ korakorwo kwĩna propaganda cia hena kaũndũ kerũ kũrutwo o ũndũ mwerũ no rĩu kĩrĩa mataramenya nĩ atĩrĩrĩ rita rĩrĩ ona thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta maitho mũno kũrora o propaganda ĩkiuma ĩrarorwo atĩa ĩroka ĩkĩroragwo atĩa ona we mwenyewe ona we mwene tarĩu nĩ ndĩraiguire makĩmera maramera atĩrĩrĩ ona inyuĩ rĩu andũ aitũ a Nasai mũtikaume Nairobi tondũ nĩ mũthamire mũno mũkĩinũkagia bamĩrĩ cianyu maramathamia nĩkĩo korwo nĩ moĩ gũkũ gũtirĩ na haro marerwo marute angĩkorwo nĩ atumia ona angĩ na nĩ moguo nĩ ndĩraiguire Nairobi mathiĩte mũno tondũ no korwo maretwo ũtukũ makerwo no mũhaka mũgeka demonstration tondũ tũrĩ ahote rĩu maũndũ macio mothe nĩ mo ũraigua ona ithuĩ tũkĩrora na twamarora mũno rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no woĩ atĩ no kume haro 2013 na andũ othe moĩ nĩ twaikia kura na ũhoro ũcio ũthire no tũgĩcoka mabangĩte ũtukũ no rĩu tondũ nĩ marathiĩ makĩroragwo nĩkĩo ũrona na nĩkĩo ũrona ona rĩu magĩthiĩ makiugaga atĩ kwa deputy president ona kũu nĩ kwa Raila korwo nĩkuo kũrerwo kũrathiĩ na ũndũ rĩ thigari ona cikare kũu mathaa 8 igĩcaria nĩ atĩa tũkũmoria kĩ no ũcio nĩguo wĩra wao na nĩ mararĩhwo na matathiĩte kuo ona no mararĩhwo mbeca icio nĩ ndĩrĩ ũhoro ũcio na njĩra ĩngĩ tondũ ikoretwo kũrĩa andũ aya makoragwo ũhoro wa kwa deputy president ona tiguo mũno icio tondũ nĩ tũkoretwo kũrĩa rĩrĩa mwerũ makeni mũno nĩ mwonaga mũthuri wĩtagwo Marwa rĩrĩa rĩrũ makeni mũno kũrĩa andũ aya marehaga andũ aya mokaga magaikia nguruneti borithi ũgũtest waters iyo nĩ mũrauga mwenda security reaction ya mwĩbangĩte atĩa mwĩbangĩte angĩkorwo nginya kwa deputy president kũrathio mũrauga mwĩbangĩte atĩa niĩ ndĩraoya ũndũ ũcio na another perspective atĩ ona no mende gũikia litmus test okay nĩ mũrauga atĩ nĩ mwĩbangĩte nĩ mũkarehe jeshi na nĩ mũremetwo na inyuĩ kwĩgitĩra andũ aya nĩ ogĩ mũno macoka makarehe propaganda ĩyo mararehe ya kuga atĩ hihi kũrahe maratathi anga mathi tondũ nĩ kũhitha na nĩ very smart andũ aya makoragwo marĩ very smart na propaganda marenda atĩ kũhumbĩka ũndũ ũrĩa ũrathiĩte kũrĩa wa gũtest tiguo rĩu inyuĩ nĩ maũndũ mwebangĩra nĩgetha atĩ mũhithe haha nĩ mũrenda kũiya atĩ kũu nĩkuo kũiyagĩrwo na rĩu maratathi macio ĩko ma presidential igoti rĩahĩtũkirie last week nĩguo manjirie gũcapwo marokire rĩ na maramakwo rĩu ona mũndũ mũũgĩ mũndũ ũrona wega mũndũ eciria normal person ona mũndũ tathiĩte cukuru maratathi mangĩ moka immediately na makona matwarwo Sugoi ningĩ matwarwo Sugoi tondũ kũu nĩkuo center yake nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ndigĩrĩka njuge ũhoro wa thigari icio reke njuge mũthigari nĩ mũthigari nena muoyo wake na no twakorwo tuga haha atĩrĩrĩ ndũngĩkwo nĩ ũndũ wa ngiri 25 kana 30 no professionalism rĩ nĩ mehĩtĩte nĩ agũtũragitagĩra bũrũri ũrĩkũ no professionalism na skills iria mũndũ ũcio athomete no nginya ũceme tondũ mbere nĩ makinya marĩa makinyaga nĩgetha mathi marute onakorwo nĩ ngui cikagio kũndũ kwĩna bomu kana gwaikio kĩndũ kĩngĩ nĩgetha masmoke mũndũ ũrĩa nja angĩkorwo arĩ o ũmwe tu rĩ ĩnda gwĩta imũ handũ koguo niĩ nĩnjũĩ nĩ skills ciao marahũthagĩra na matĩki mathaa maingĩ gwĩciria nĩ marasavĩra itha gũkĩmomora tondũ matingĩka ta ũrĩa mekire Westlands Westgate tondũ ũgũthiĩ kũhũra na ndũramenya no ũrahũra kĩ ndũngĩthiĩ gũkĩmomora nyũmba ĩyo atĩ no igua kwĩna imaramari kana itoi kũu thĩinĩ ũgũre momore nyũmba ya mũndũ nĩgetha woneke warutagĩra na ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ that is not professionalism o tũkĩaragĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ thigari rĩ ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩ na ngathĩti ĩno he ũndũ yarĩrĩirie haha nĩ ũndũ ndakorwo ngĩona nĩ ũndũ a Kenya twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthoma tondũ propaganda ĩyo kana maũndũ maya marerwo nĩ ũndũ nĩ ngwatanĩro ĩno ya NASA ũhoro wĩgiĩ mbirarũ na wĩra ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta no magĩrĩire gũkorwo makĩmenya wĩra wa mbirarũ citũ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũthiĩ karatathi ka namba 8 nĩ ũgũthoma ũndũ wĩ haha wandĩkĩtwo the military in fact nĩ ĩkoragwo ĩna itemi ĩkoragwo ĩkĩnyita thĩinĩ wa maũndũ ma thĩinĩ kana thĩinĩ wa ũgitĩri wa Kenya thĩinĩ wa thĩinĩ ũgitĩri wa Kenya wa thĩinĩ no we thĩinĩ wa watho so ũngĩthoma haha ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ũkuona atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mbirarũ ciagĩrĩire gũkorwo cigĩka ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo makĩgitĩra Kenya kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ itoi kumana nja wa bũrũri kana gũkorwo kana mabũrũri mangĩ mangĩenda gũtharĩkĩra Kenya no ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo makĩgeria gũtigĩrĩra atĩ thĩinĩ wa Kenya kũngĩũka kũngĩkorwo kwĩna thĩna
kwĩna ng'aragu, natural disasters, hihi no korwo kwĩna nĩ kurire mũno kwaraha, nĩ tuonaga magĩthiĩ magaka ndaraca kana kĩ maũndũ macio mothe, no naho hakinya nĩ gũthogothanire thĩinĩ wa bũrũri rĩ nĩ metagwo, noguo nĩ makoragwo mehĩtĩte, ũguo nĩ makoragwo mehĩtĩte. Na njuge ta rĩu ona niĩ ndarĩ ũmwe wa mbunge arĩa marakoretwo me against ũhoro wa mũnene wa majeshi gwĩtwo kũũrio bũrũri-inĩ. Inyuĩ mũreka atĩa, mũrehete indo irĩkũ cia haro Kenya? Ĩtondũ tũrametaga mbunge no kona nĩ ndaroraga ngona nĩ mwena wa mũng'ethanĩro mũno ũrenda metwo. Ĩtondũ gũtirĩ bũrũri, na nĩguo ndaugire ndĩ mbunge ndathũkĩte mũno na iitu ta kanini kega na arĩa angĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tweta mũnene wa majeshi Kenya ng'ima atwĩre atĩrĩ, twenda kũmenya mbeca icio kana nĩ kũiya mũiyĩte kana nĩ kĩ mũragũrire. Rĩu makambĩrĩria kwanĩka nĩ kĩ magũrĩte indo cia haro, marutaga wĩra atĩa. Rĩu cirambĩrĩria kũlana ũhoro wa operation ya Kenya iitu, which was not right, na nderire andũ ũguo ti wega na gũtiagĩrĩire. Okorwo nĩ ũrĩa rĩu kũrĩa kwao atĩ nĩ maũndũ macio matiarĩ mega. No rĩu ũngĩrora bũrũri wothe na to Kenya, majeshi marĩa makoragwo kuo nĩmo makoragwo marũgamĩrĩire bũrũri, na katiba nĩ ikoragwo ĩtĩkĩrĩtie, tondũ andũ acio mathiaga makehĩtithio ũrĩa mekũrũgama na kũnyitĩrĩra bũrũri wao. Rĩu aya agũkũ gwitũ rĩ, ta rĩu ona hĩndĩ ĩngĩkinyĩrĩra gũtuĩke kwĩna kũndũ kwĩna ng'aragu na moe ngari icio ciao mathiĩ magĩtwaraga icio kana magĩthondekaga mabara kana magĩkaga atĩa, gũtirĩ mũndũ ũngĩmoria tondũ katiba nĩ metĩkĩrĩtie. Na nĩkĩo wonaga president ndetagwo mũnene wa majeshi atĩ tondũ no rĩtwa egekĩre, na nĩkĩo etĩkĩrire we. Ona Kenyatta nĩ wonire nĩ etĩkĩrĩte nguo cia jeshi, atuĩka mũjeshi akiuga nĩ ekĩrĩte, na Uhuru arangĩria mũno nĩ aronia andũ nĩ mona kwa jeshi gwathũka mũmenye nĩ niĩ. No ũngĩrora majeshi maitũ ma Kenya mũrutĩre ũrĩa marutaga wĩra rĩ, ũngĩthiĩ kũrĩ o andũ acio matirĩ ukabira, na hau nĩho mangenagia. Ona borithi imwe ũngĩcirora citũ nĩ ũkũigua kũndũ kwagĩa na haro ũkaigua borithi ciuma kũu. Okorwo nĩ andũ aya megũkũ Nairobi, ũgakora hĩndĩ ĩrĩa kwĩna demonstration gũtiragwo atĩ kabira ya borithi nĩyo yoka, othe mũkaga kũrũgamia tondũ nao nĩ mehĩtaga kĩapo mbere ya Ngai makauga nao moka kũrinda. They come to linda this country of ours. Na niyo rĩu nĩho ndĩraiga atĩrĩrĩ, jeshi ĩno itu ya Kenya na andũ othe nĩ maraigua ũru mũno Raila akĩmĩingĩrĩra, na nĩho president aroririe ũhoro ũcio, na nĩ ũrona president arakoretwo mũhoreri mũno. No rĩu propaganda ciothe igĩũka nĩ araria, noguo nĩguo areka wega. Aramwĩthire shame on you maita matatũ, akamwĩra ũraingĩrĩra jeshi, na jeshi ĩyo ĩna kabira ciothe, na nĩyo ona rĩu president thaa ici bũrũri ũyũ tũngĩũka kũnyitwo nĩ Uganda kana bũrũri ũngĩ na kũu ũke gũtũingĩrĩra, andũ arĩa tũngĩta nĩ jeshi ĩyo. Raila araugire thirikari ya Jubilee na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ marahaka ndoro KDF. Niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa jeshi no president nĩwe commander in chief, na thirikari ona nĩwe ĩkũheaga, jeshi nĩwe ĩkũheanaga rũhiũ. Rĩu we ũrenda gũthiĩ kũnengerwo rũhiũ nũ? Angĩkorwo ndũrĩ na confidence na KDF ĩrĩa ũrauga nĩ ĩrahamaka ndoro nĩkĩ? Jeshi nĩwe ũrũgamagĩrĩra borders ciothe cia bũrũri ũrĩkũ, na borders ciakorwo ciothe ti ndũgamĩrĩre wega, ona gũtingĩkorwo na ithurano peaceful, tondũ mũndũ wothe no atũmĩre nĩ ũgũthogothanio ũngĩenda. Koguo already no nginya makorwo marũgamĩrĩire borders citũ wega, na tondũ katiba nĩ metĩkĩrĩtie angĩkorwo biũ internal security ĩrĩa ĩgũkũ tiga rĩu ĩyo ya KDF nayo nĩ ĩraremererwo, katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtio nao moke na mahorie kũrĩa guothe kwĩna mwa. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩ nĩ ũgũkora jeshi gĩaka bridge kũrĩa guothe kware, angĩkorwo he andũ harema nao nĩ matrainĩtwo wega nĩ magoka bridge na andũ makĩre, tondũ andũ acio mabatiĩ kũgitĩra bũrũri nĩ ũndũ wa andũ arĩa me kũu, ti ũndũ wa nyamũ kana kĩ, nĩ andũ arĩa me kũu bũrũri ũrĩkũ. Koguo nĩ ndahoya atĩ mũthamaki athiĩ na mbere na gũcokia biũ ũguo aracokia, tondũ we nĩ commander in chief, no politically no we ũngĩaria handũ ha jeshi rĩkũ, politically nĩ we ũngĩaria. Koguo ũguo aracokeria mũndũ ũyũ wa karia karĩa, ũguo nĩ gũkwagĩrĩire, tondũ we nĩwe in politics nĩ wagĩrĩire kwaria. Koguo nĩ ndĩramũsupport mũno amacokanie na magitĩre biũ jeshi ĩyo, tondũ nĩma ndĩngĩhakwo ndoro hau, na ĩngĩhakwo ndoro hau e commander in chief nĩ tũkuona akĩgwa. In fact nĩwe gũkorwo ehakĩtwo ndoro makĩria, tondũ nĩ aregete rĩ
ni aregete biũ kũgwa na kũhakwo ndoro ri ni araria nyoronye mũthenya ũngĩ araririe horo wa magoti maya mathiĩte nginya mũndũ araruru ũrĩa kwenda na nĩ mũthenya ũrĩa araririe othe maragarũrũka tondũ katiba nĩ yarĩtie wega mũno atĩ gĩthurano nĩ kĩa mweri 8 na kana Tuesday ya kerĩ ya August koguo inyuĩ mũraruru ndũ ĩngĩ ĩtarĩ katiba-inĩ na ikorwo ona thirikari nĩ ya arms ithatũ executive na legislature na judiciary ri we ũngĩhota ũrĩa nĩ independent ũngĩhota kũ intimidate mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩa ndũngĩhota kũ intimidate executive na we ũrĩ arm ĩmwe ya thirikari koguo judiciary ona ĩkoretwo ĩgĩthiĩ nja ĩkĩũra njĩra tondũ ĩkahana tarĩ nĩ arm ĩmwe ya thirikari no ĩrĩ opposition kaĩ ũngĩkorwo wĩ opposition yet no rĩ thirikari-inĩ gũtingĩhotekeka ũngĩrora majeci macio maitũ rĩ president nĩ ekaga wega mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kĩũndũ agekĩra uniform yao agathiĩ kĩndũ kĩrĩa ekire na akĩngenia mũno Kenya akaririkanwo he andũ areganire na majeci ma Kenya hĩndĩ ĩrĩa acoyagwo in kũnyitithio rũhiũ rũu erĩtwo wetwo nĩwe mũthamaki wa Kenya watho wa jeshi ugĩte ndũngĩturia maru no angĩmera nani ndathiĩ ndigũthiĩ gũturia maru ĩngĩoya rũhiũ no ndagĩka iria arathiĩ gũturithio arĩ thĩ ndonire aturia maru nĩkĩo ũrĩa atukanĩirwo karangi arĩgirwo na nĩtũkwarĩtie na twamũkania rĩ nĩ ũngĩona nĩ aramenya ona mawatho macio mothe ma jeshi mekuo atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ gũturia maru rĩu karangi athire gũthiĩ kũmũnyita akora nĩ aturirie na ndibite wake hau noho kwĩna maũndũ maingĩ mũno inyuĩ arĩa mũrarũgama na ambunge magavana na kĩkorogoco ici ingĩ ciothe kwĩ maũndũ mũrathiĩ mũkiugaga maũndũ marĩa mũgũthiĩ gwĩka na tarĩu we nĩ ugĩte mũno maũndũ marĩa wĩkĩte ũgĩka campaign no rĩu rĩ kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ na to andũ a mwena wa Jubilee ona andũ a mwena wa mũng'ethanĩro rĩ nĩ marathiĩ mũno makiugaga twĩkĩte no ũkaigua ũrauga njĩkĩte mwena ũyũ naguo mwena ũyũ ũngĩ ũkauga nayo thirikari hatirĩ ũndũ wĩkĩte mbeca ici andũ makoragwo makĩarĩrĩria ũhoro wacio rĩ ciumaga gwĩ thirikari-inĩ ongorwo nĩ mbeca cirathiĩ gwĩ county ciumaga ciothe gwĩ thirikari nene mũbango wa thirikari ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia maũndũ marĩa me kũrĩa macinani mũbango ũcio nĩ ũrĩkũ gwĩciria kamũira ugĩte ũndũ tũingĩrie mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa Ndereti no tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa Ndereti tũrore maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri na kũrĩa tondũ nĩ tũraigua thirikari mũno ĩkĩhũrwo na nĩ tũraigua na andũ mwena wa mũng'ethanĩro magĩthiĩ na mbere na kuga hihi mbeca citikinyĩte macinani makauga nĩ marenda 45% kana gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana no rĩu nakĩo kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ maendeleo macio marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkwo rĩ na tiga mwena wa Jubilee tu nginya mwena wa mũng'ethanĩro rĩ maũndũ macio mbeca icio cikoragwo cikiumako turenda wĩingĩra thĩinĩ wa Ndereti ĩno na njĩra ũgũtũhũrĩra thimũ na namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 reke twanjĩrĩrie nayo wakapi gwĩciria maũndũ macio woria nĩ mega mũno tondũ ona hĩndĩ ndĩrarigagwo ngauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ona mũnene witũ wa bũrũri na deputy wake marathiĩ gũcera kũndũ ta Gĩthumo mathiaga magakora atĩ ĩyo nĩ kaunti ya Gĩthumo kana kaunti ya Nyĩrĩ kana ya Kiambu kana harĩa hangĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo gavana nginya Joho ũyũ ũmũrumaga ũrĩa kwenda na gũthire president ũngĩ Kenya ĩno gakorwo ĩna gĩtĩ kĩu arumagwo ũrĩa president witũ arumagwo tondũ we nĩ enyihĩtie mũno mbere ya Ngai no ũngĩrora Joho ũngĩmũria billions iria hetwo kuma 2013 cia kũrora kaunti ĩyo ya Mombathari mbeca icio ciothe na nĩ ũraigua akĩrwo haha atĩ kwĩ irĩma cia garbage takataka tu ona tiga maũndũ mangĩ takataka ona gũkũ Nairobi nĩ ũkũigua kana ona kũrĩa kũngĩ kaunti ciothe 47 rĩ ithe mbeca icio itiumaga kwĩ national government tondũ rĩu andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ĩno nĩ pure presidential system of government gũtirĩ opposition nĩ majority na minority tondũ na hĩndĩ ĩrĩa twĩ mbunge tũkoragwo na kamĩtĩ twĩ hamwe ciothe nginya arĩa na kũu okorwo nĩ mũmbunge ũrĩa wĩ Gĩthumo na nĩ agĩte macukuru na agaka maũndũ marĩa mangĩ na nĩ tũcemanagia magatwĩra niĩ gwakwa andũ makenete mũno tondũ nĩ ndĩrona nĩ ngũcoka wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire nĩ akenu mũno mbeca icio arutĩte kũ okorwo ndarutĩte kwĩ thirikari ya Uhuru okorwo nĩ gavana ũrĩa ũrathiĩ akaruta wĩra wĩ Gĩthirĩ na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno na nĩkuo president athiĩte kũhingũra bara ciake na gwĩka ũndũ no gavana ũcio arauga atĩ thirikari ĩno ndĩkĩte ũndũ atĩ na mbeca icio enacio ti ciake cia mũhuko
na ndikwenda kumuhuthirira ritwa ringi kuga ni riao mbeca icio kinya abunge 290 ndi umwe wao mbeca iria tuheagwo ri tuheagwo ni thirikari yo ino ya Uhuru Muigai wa Kenyatta o constituency Kenya ngima ni uhetwo mbeca county governor wagu ena mbeca wewe MP we na mbeca ona riu women rep ni marongereirwo mbeca president arega guthii akamoria thi murajira guku gutikinya ka mbeca mutijire bilioni cigano na cia governor ciku tareke twambe tuwe thimu Kameme TV hello ndogokwa na atia gutire na uruo na hanini muonyeri horo wa rocini kogo no amejaridi riu ndamakire thauti brother ndirio akape hau na mutongori ucio ngiwe hau etagwo Waithaka ni magaithika muno ni ngatho ni ndu wa gutuhurira thimu muonyeri kuhana atia rocini gutire na uru no kahoka nini ne kafayao no kira wakape agerere ndikago aguthe gikombe gia cai ndokigwa we aya ukona gutwira atia rocini ni ngingira thini wa Ndereti ri hena kindu kimwe ni ndeiguire ira na ndie kana ndeiguire uru ndeigua haria na ikuru enda thina mbere turakuigua he undu mutongoria wa Nasara igire atiri ni mugikabutira mugakorwo mwina thayo imagikaika kumufutira ni handu hau ndeiguire ndirarigwo ari atia ndirari ndie kana ndeiguire uru kana niguo aiguire ndeiguire kaundu ka muthemba tocio tareke ni tuguthie turore clips icio wega tuone kana ni waraiguire uru kana ni guo hihi kurari arafu horo wa thigari ici citu ri andu no matie gutinda makingirira horo wa thirikari wa thigari na andu na jesi na ki andu ni meterere ithu tugathie muthenya mweri 8 tuvuti tigirie Uhuru Muigai wa Kenyatta ithimo mwage tutire namo maku atende kuraiyo kana ne kiugo na mundu agitinda akiaria kiugo ne araiyo ri gwiciria mundu na mundu gukua ne ikagia tuthari kana ne akenegena negena ogwo akiono ne araithi itho na tare guthie marathi ne kira tu matinde makenegena ogwo arafu Ndung'u ri tuturehere mubunge wa thika hau tumuri ciuri igere ithatu ari nima he muthenya turari nake he muthenya ngwiciria ta ciumia igiri uguo thiru ne yari guku no ne tukumwariria tuone kana ni ugicoka itugucokia hau aya ni ngatho muno munyiri ni ndu wa thimu yaku geithia ndu athika aya ni ngumageithia muno asante sana reke tuwe thimu ingi Kameme TV hello ndagwaboro uhoro waku ngura ni mwega muno turi o mwena wa thika mwena wa guku thika ukwenda gutwira atia rucini ngura ogithiria cimira tutabirio ni akapene mo bugo wa hariteithie atukirio hamwe na raundi ino ingi ane rura ni mundu ma ire giwa ri nige tokona kumuhara na ohoro kama kiana sana rotongoria na sare mahora ga jubiri muno begi ona korne ka udukani nigata na jira ukaigwa ni maigireire magere no korwo makendia cio matige gutinda makingirira thirikari ni ona kone horto cio wa mbirarũ naguo ri no nginya ũgitĩri ũgagĩkorwo kuo na tondũ matigare cikuruhana atĩ na harĩa baroti-inĩ ri nĩ magĩrĩirwo ocio magithire ũgitĩri na warĩa maraikia kura maikie tondũ gũtirĩ handũ atĩ mũgwatuĩka atĩ nĩ mathiĩ harĩa megwĩka atĩ wĩici akiwa gwara fa ndurake makirie muno andu megwitwo Kiambu United ni maruguririe manifesto muthenya wa Juma kwa soka gutika ati ni muthenya ucio kwaje gatuka kinyirwo niko gatwe ka manifesto ruda sokire kuigoira kana twikire ni kararutirwo ni ndararire ndina kona ndaigwo uguo ndaragatwarorire hau ucio rekio giko kiu ni arekire uru muno ni kumarutira kafeki kau karahurithania andu a Kiambu ni na Kiambu United tukirio hamwe na ucio ni arekire uru muno arutire kafeki aya ni ngatho muno ngura ni undu wa thimu yo yaku nawe ugeithia andu athika asante sana aya ketwe thimu ingi Kameme TV hello uhoro waku anyambura ndongwa nyambura na uru ri hathika mothe tu mwana wa thika ni mageithika akapea mugetheria mutauto kidana ke kanitha-inĩ nda gũkũhĩteithie na nĩ aratũheire ciugo cia gũtũmĩrĩria mũno agĩtũrania gũtũrutĩra wĩra wega nĩ gũrĩkĩrĩria maũndũ harĩa atigĩtie nĩ egũthiĩ na mbere ciugo ya ciugo nĩ yambĩrĩirie mũno niĩ acoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ gũkũhĩteithie ndakĩgerie narĩ gũkĩgia narĩ kamataneti
kana gathibitari nĩgetha rĩngĩ ona rĩngĩ mũtumia waku tondũ nĩũrakĩmenya rĩngĩ maũndũ nĩ magĩthiaga ũguo magatigana rĩ tũgakoragwo rĩngĩ twĩna kamatanĩki gaitũ gũkũ thiĩ na mbere tũrakũigua Nyambura handũ tũgĩthiaga kũmatwara harĩa rĩngĩ tũkagataga rĩngĩ kĩrĩa ũgathiaga Thĩka kana ũgathiaga Rũirũ kũrĩa kũngĩ na gacukuru gũkũ nĩtũingĩthĩria agerie gũtwakĩra na tondũ haha nĩ arakũigua wa Nyambura rĩ nĩ egũtwĩra mũbango wake nĩ ũrĩkũ nĩ ngatho mũno nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku nawe geithia andũ a Thĩka reke tuoe thimũ ya mũico Kameme TV hello ũhoro waku wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ atĩ ũrahũra kuma kũ kuma Juja ko tanyuĩte cai mũndũ Isai nyuĩte mũno no ongorwo ndũnyuĩte haha hena gĩkombe ira aya ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ ngendaga kwaria ũhoro wa mũmbunge ũcio wa kũraria hau ũgũĩtwo wa kabe ũngeithĩrie mũno no mwĩre kura nĩ yake nĩ atũrutĩire wĩra mwega na kĩũria nĩ ngwendaga kũmũria kĩũria kĩmwe no ti gũtua cira he mũhuhu ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩ nĩ arahũra mũhĩndĩ ũrĩa tũragĩcagũrire MCA nĩ propaganda hihi kana nĩguo kũrĩ nĩ ũkĩenda mũndũ ningĩ tũkũhe kura acoke ahũre maendeleo atherie kaũndũ kau nĩkĩoe haha nĩ egũcokia haya he kĩama gĩkĩ kĩa mũng'ethanĩro no nyende gũcangĩra mũnene ũcio wa NASA na arũmĩrĩria ciake matũrĩte thirikari-inĩ niĩ kuma ona ndĩ kamwana kanini no ndĩramaigua thirikari-inĩ na magakorwo mena hinya thĩinĩ wa thirikari na rĩu andũ acio rĩ nĩ acia mekĩire wa 90 ũndũ ũroneka tigo gũtũra makayaga nĩ matuonia ũndũ tangible ũndũ ũroneka ĩni nĩ yarwanio kuaga na rwanio yarwanio kuaga na rwanio magũtũra makayaga nginya rĩ matireke mũndũ ũrĩa ũraperform atũtwarithie na mbere haya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku nawe geithia andũ a Juja wĩna ciũria igĩrĩ no nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia Waithaka nĩ ũkirire mũno mbeca ici ta rĩu kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩ Ali Hassan Joho Sultan 001 rĩ nĩ anegenaga mũno na nĩ ikagia twara mũtongoria wa bũrũri maitho mũno na hĩndĩ ĩrĩa harĩa hatemekeire biũ rĩ nĩ harĩa arũgamire gũgĩtuĩka nĩ arenda gũthiĩ kũria mũtongoria wa bũrũri kĩng'ang'a-inĩ mbeca icio rauga nĩ ciheanĩtwo gũkũ ciĩ mwena ũrĩkũ ũhoro wa kwĩhũra kĩbua tondũ to Sultan tuonete akĩhũra gĩthũri nĩ tuonete magavana mũno maingĩ makĩhũra gĩthũri ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca kana ũrĩa makoretwo magĩthondeka maũndũ maya magĩrĩire gũkorwo makĩra andũ atĩ niĩ wa mbere no njuge presidential system nĩ njega mũno tondũ nĩ neutralize bũrũri wa mbere mbeca cia taxpayers nĩ ituĩkaga accounted for na rĩu ndũngiuga atĩ kwĩna opposition Kenya na kĩrĩa gĩtũmaga wone makĩhũra gĩthũri nĩ tondũ hena mbeca menacio mangĩrutithia wĩra na matibatiĩ ona gwathirwo nĩ mũndũ ona president akorwo na hinya wa kũmakontrolera tondũ ĩyo nĩ thirikari akorwo nĩ thirikari ya county nĩ thirikari na mĩbango yayo na minister mao na kila kitu no mũndũ ũcio athiaga akambĩrĩria kũmanage mbeca icio ta private company tondũ rĩu ũngĩrora kũrĩa gwitũ Mombatha mũndũ ũcio ambire akĩhingũra kambuni ciake ta 30 cia relatives na kĩna andũ othe nĩo aheaga wĩra mothe procurement yothe ĩkagwo nĩ andũ ao andũ arĩa hete mbeca icio ciothe nĩ andũ ao koguo aheaga mbeca igĩcoka mũhuko wake rĩu rĩrĩa mũthuri ũyũ aroria mũmbunge aroria marutaga mbeca icio kũ maheaga nĩ tondũ rĩu niĩ ndingĩthurwo mũmbunge no ndĩrahe andũ aitũ wĩra koguo mbeca icio iracoka mũhuko wao mũndũ ũcio no nginya arĩkwo na nĩ akĩrĩ mawĩra mangĩ akĩrutaga mawĩra ma waganu nĩ tũmoĩ macio ma panado nĩ tũmoĩ mũno na nĩkĩo tũrauga ithuĩ ta rĩu ona tũrũgamĩte kũrĩa mbeca cia taxpayers ona icio CDF iheanagwo cia CDF nĩ cia mũndũ ũrĩa ũrĩhĩte igoti
na thirikari ĩmanajaga wega mũno na ĩgacokia ona makorwo na hinya mũno magĩtia mbeca icio tondũ maretia mbeca cia mũrĩhi wa igoti na mũndũ wothe Kenya gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga igoti koguo thirikari ĩno ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ĩcimanĩjĩte na ĩkagaĩra mũndũ o iria agĩrĩire gwĩka atĩa warora okonte county ya Mombatha nĩ hetwo rĩngĩ bilioni 40 no wacirora kũrĩa ithiĩte ndũngĩona tondũ andũ arĩa mahetwo mawĩra maheagwo mawĩra mahaikĩte nginya quotation mao me igũrũ nĩgetha kawĩra kau karutwo kanini no mbeca magacokia mĩhuko yao na mũndũ ũcio no nginya anegene mũno tondũ na rĩrĩa ũrona marĩ tarĩu county ici cia opposition nĩ tũiguaga na tũkerwo atĩ kũrĩ mbeca matwaragĩra nene yao na nĩkĩo ũrona rĩu ngurubu ĩno ya andũ aya mũng'ethanĩro marĩ atano arĩa ti opposition arĩa nĩ mawĩra maretha position ona ũngĩrora wega ũrore siasa ciao marenda thirikari ya nuthu mũgate tondũ oneo matakoragwo wĩra no aya rĩngĩ othe makoragwo wĩra toguo mũthuri ũyũ arauga atĩrĩrĩ bunge kamĩtĩ ciothe rĩ gũtirĩ mũndũ wĩragwo na opposition kana wake me kamĩtĩ-inĩ cio nĩ opposition ĩrĩkũ ĩkĩrĩ hau opposition no arĩa tondũ matirĩ handũ menyitĩrĩire na arĩa ti gũteithia marateithia mũingĩ nĩ wĩra marethera na nĩkĩo ũrona atĩ ona mangĩenda mũno gũtikagĩa gĩthurano nĩgetha kũgĩe na vacant kana na vacuum tondũ tarĩu kũgĩa gũthurano mweri 8 thirikari ĩkwendeka ĩrĩ legitimate koguo kwĩna illegitimate government mena karupu horo ga kuga atĩ nĩ kũgĩa transition government nĩ mekĩra nĩ maingĩra ho gũtirĩ ũndũ ũngĩ maracaria na magoti maya mothe ũrona ta gũtũhania Somalia maũndũ marona macira maya mothe agakuaga na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maracaria it is a room for negotiation magĩe nĩ marehe mũgate aya mena wĩra tondũ nĩ monete makona atĩrĩrĩ twacindwo ĩno katiba mwarehire presidential system na magavana maya ndĩarĩ nginyu Kenya ndĩarĩ nginyu ya bũrũri ũyũ we are still in third world countries koguo niĩ nyonaga nĩ okire tene mũno nĩ teithĩtie kũmwe ina ma disadvantage na advantages no problem ũndũ ũrĩa nyonaga wĩ advantage nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa me harĩa matingĩhũrithania bũrũri rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarona mbeca kũrĩa macinani nĩ ũndũ wa county government na ĩrĩa nĩ thirikari na tia opposition na nĩ marona mbia no arĩa me harĩa igũrũ rĩ matirĩ wĩra na no mende gũkoragwo makĩaria thirikari nĩ yo ĩkuo koguo kĩrĩa maretha ona matirĩ no hona gĩthurano matirĩ no hona gĩthurano kabisa no rore wega korwo nĩ twarathi cia Kenya matirĩ gĩthurano korwo ũmũthĩ no merwo nĩ mũgathe Uhuru na deputy wake merwo ĩhĩ rĩu ithuĩ ũkaiha twarĩrĩrie tondũ nĩ mũrona no ngũhota-rĩ niĩ nĩ ngakũhe kĩna ndũngĩkaigua inegene rĩu rĩngĩ thirikari ĩheanĩte mheshimiwa thirikari ĩheanĩte makĩria ya ciringi tiririoni 1 thĩinĩ wa mĩaka 4 na nuthu ĩrĩa mũkoretwo mwĩ thirikari-inĩ ciringi tiririoni 1 na nuthu nĩ ũkuona ta cihũthĩrĩtwo na ici nĩ mbeca iria iheanĩtwo gwĩ county nĩ ũkuona ta mbeca icio cihũthĩrĩtwo nĩ county ici 47 na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngĩũka hau ha county rĩ kanyambe njogerie mũthuri ũcio hau wĩteithie na nĩ ngwenda tondũ andũ aingĩ nĩ meroreire Kameme TV tondũ nĩ ĩroragĩrwo mũno rĩu mamenye atĩ maũndũ maingĩ nĩ matuĩkire devolved no mwaka wa mbere tũtiatengeretie ũguo mũno tondũ nĩ monaga ona Juja constituency nĩ ndakĩte boda shed nĩ ũndũ wa anake aya a boda no rĩu ndingĩhutia to watho ndũnjĩtĩkĩrĩtie maũndũ marĩa devolved ona tarĩu ũraigua ũhoro wa thibitarĩ ĩyo akĩũria ona ira ndĩrarĩ kũu nĩguo ndĩrathomire kanitha na nĩ ndĩrĩrire andũ acio ndĩramera hena thĩna mũno to gathibitarĩ karĩa ngehwo andũ acio no mathire Thika na Thika yumagwo nĩ andũ Machakos Murang'a na kũrĩa kũngĩ tondũ rĩu thibitarĩ ndĩkĩgirio no rĩu ũngĩrora rĩ andũ a county government nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩte thibitarĩ ĩyo tondũ nĩo metĩkĩrĩtio kũhũthĩra mbeca tũtiĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩra no mangĩrora harĩa Mũthara harĩ na health center yarĩ hau no nayo nĩyo chief wakĩte tondũ ndĩakĩrĩhetwo ndawa no ngĩakĩra assistant chief ka office hau no rĩu nĩ ra operate koguo ũrĩa tũgwĩka rita rĩrĩ ndigũkorwo ndĩ mũno ngũkorwo majokia rĩu ndĩ mũmbunge wa kerĩ mũno nĩyo ĩtahotaga gwathana na hinya mũno tondũ no mwaka ndĩrĩthiaga nginya gwa county kũ make sure nĩ marehe andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩthurwo gavana rita rĩrĩ nĩ akamenya wa kapino tondũ andũ acio nĩ ndĩrĩkĩmeraga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgakĩrwo thibitarĩ teo tondũ ona rĩu gacororo ũngĩrora mũndũ wĩteithie na gacororo kũu kwĩna thibitarĩ maternity na indo ciothe no tukĩrwo nĩ president mũndũ wothe constituency yake arore thibitarĩ ĩrĩa nene kũu constituency yake akĩre ndagĩtarĩ tũrakĩra gacororo kuma ndamĩaka na ũmũthĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna ndagĩtarĩ ciĩ kũu no nyũmba cia ndagĩtarĩ ndarĩkirie 2 years ago gũtirĩ mũndũ ũrehetwo AMT
no riu maundu maya mangi uraigua riu tukirwo ta riu president arugama hau uhoro wa hau witeithie footbridge ria twaheirwo 8 ni makuona tukigia okorwo ni andu aya angi riu a constituency magithie makiugaga maundu maria marenda mekirwo ta riu county ino rahe uhoro wayo ri watho ria wiho katiba-ini to riu ni ona gituika namba imwe thiini wa Central Kenya na gutuika namba kenda thiini wa Kenya nundu wa kuingirana na andu manjirire ta riu ucio rauga uhoro wa cukuru ungirora witeithie warding ima ndirari na secondary school na ndirakire secondary school iretwo St Francis iko kwao no gutire kirathi ona kimwe to ni andu manjirire mangijira twaguthura mbunge no mwaka wike public participation na niyo njikaga na nikio kuona maundu makwa maingi magithie wega to ni thiaga wera riu ha murenda tugike atia no matwirire guku cukuru ona tariu yo yagacororo njagite irathi njanya inya thi na iguru na ni primary ni nyingi muno njagite na irathi kuingirira andu manjiraga ciana ici citu irahinya no ire thomagirako mwana umwe desk imwe raingiriro ni ciana mugwanja ndakinya kuo ngona kweria andu ria mana ngiuga na ni cukuru yothe no mwaka tugekira koguo anaya methiini wa county ri ni megire kindu gitagwo public participation ito ndio nio ikatiba-ini na nikio ndirenda andu mamenye ni guthurana turathurana okorwo ni governor ni atige kuga uria guthie gwikira andu kana mumbunge uria guthie gwikira andu ni athie akaiga riu ni hena mbeca cia ward ino niki murona kina thina muno guku tungika agika mucemani ona tariu ndirari hau toll ndiramira no mwaka gwaka ofisi ingi hau ya CDF nigetha ngurwo na igiri Monday ngona andu kuria Juja town na ke haha toll Friday ngona yangi itondu kwi mundu thaina ciringi 10 cia kwaica matatu okiana anyone Juja nena thina riu andu mararigirwo ati araka ofisi igiri anga ni ofisi no arathamia no ni andu maranjiraga na ni moko na mundu ai hau aranjira mwecimu ni ndingeinuka njeriria ciringi 10 cia tigiti no riu county mbeca iria ciekiritwo guo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenya ta icio ragweta ni mbeca nyingi muno okorwo ni governor uria wi kuria Mombathari okorwo ni governor uria wi guku Kiamburi okorwo ni governor uria wi Githumo ri niki kiratumana nikio raiguire president dio kuria araruthire kiugo kiu araugire governor agicoka ria kerito na ngende gukorwo mono ta wa kapiringi agicoka ria keri araugire governor iria cikwogo Kenya matire mona uguo ringi makuona kwana ki Nigeria tondu mbeca icio ciothe ni manengeretwo na gutire mundu ura account atire mundu ura igathiri bilioni iria ciothe hetwo njikite ona ukaigua riu oko ni ta kathibitari kau ka health center ugukorwo wi governor na nduraka to health center wadi niki no gekira ndawa ito mundu ucio ni arwara na ringi na ira ciringi icio 10 cia guthie thibitari gikuo kiu uraigua andu makiuga ikuo ni nyingi muno tondu ungirora macakaya maria mathiago we uthiana ni kwa ndani riu Juja constituency no wa population no kuigwa me maingi no kindu kiria tukwenda andu meke ni korora thi onoko ni MP ni arahe mbeca icio ciake development iria kita constituency yo kana wa kuria Githumo kana wa Mombatha kana no wa Nyeri kana no wa Kiambu kana wa kuria Kungiri ni maundu mariku ekite to mbeca icio ciothe ciumite national government nikio ndirenda na president angikorwo ni aratuthikiririe Kameme-ini kana mundu urathikiriria Kameme umuthi president thiku icio itigarite athie kuu kungi akamoria atiriri muranjira mbeca guku ndiikite macinani guku kwina bilioni 40 mbeca icio niki mwikirwo nacio athie Garissa kamera nakuo guku njikirite mbeca bilioni ciganona tatu riu ku twarehete thina muno bunge twerwo atiriri ati gukorwo na equalization fund okorwo ni Garissa gwikirwo mbeca nyingi okorwo ni Githumo nyingi andi Kiambu gutigakorwo nyingi to kwina maendeleo anga kukungi gugekirwo nyingi riu ni ndari umwe wa gugacha no riu tukirwo atiriri acio nigetha president agiwa nigetha matukinyire hanini riri maheo mbeca nyingi ingi ugakora kuria tariu guko Kiambu kwari na 26 billion iria riu cieku no ugakora kundu ta Garissa kwina 40 billion na gutire andu na gutire maundu mekitwo gutire kundu turaigua ni marahingura maundu mena bata koguo thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta andu mokire tene tumicokie tene niguo mekumenya muthuri ucio ne kurutira andu wira kuria gicwa-ini ri Nyali Waithaka ri na undu ni ugumeire njamba njithi kaundu kahinda karaya muno
uhoro wigie andu kuhuthira ndawa cia kulevya na ni kaundu twaririirie tukaririria maundu gukahingurwo rehabilitation centers gugekwo campaign cia andu matige kunyua ndawa no twacoka haria ri turacoka gukorwo ati ni tondu andu acio mena mathaa maingi muno atari undu mareka uhoro wa mani urarugama kuria mwena wa Nyali wita mubunge mubango waku kweheria anake ruthingo-ini na haria base ni uriku mubango wa kwa kweheria anake tondu wa mbere matinyua ndawa icio ni kwenda no uga wega muno ati makona mathaa maingi muno wa mbere ni thina wa keri matiri na mawira ni bangite nie he handu tungigurwo kiwanja ni thirikari kinene muno kia iga 20 kia hau twake free mark tucoke andu acio tondu auga mandiko mawira ri andu utiri mawira maingi muno makwandikwo no mundu ucio angiandika ri miatuika engaged hakiri tondu ni wira uria bangite ni kumathambia handu ha kumahura kana guthi gutengerania na mundu uria urendia ndawa ni tumathambi tumeheri matuike busy mundu uria wendagia ndawa age andu akwenderia angiaga andu akwenderia o arehe agathi hathara wira ucio ni uguthira no the time aiko andu aya matie na mawira makuruta andu aya matire busy ona kungiaga ona mundu uria angiaga kurehe ndawa maricaragia any other drug no macarie ona ndawa ingi irie manyuaga ingiaga kaba macarie kindu gigia kumaiga status iyo no ni bangite wega biu gauga anake acio tutikumahura anake acio ni tumatwara rehabilitation center kwina mbeca cia youth na ni aingĩ ona ni athomu ndimerite mandike projects icio mandika tuma finance through youth fund makorwo na to free market twao to biashara twao na ongikorwo makwandika project ringita ya kuiga nguruwe kana ya kuiga nguku kana ona korwo ni mauta macio mothe maria makwandika nie make sure ni matuika facilitated na matuika financed nigetha mundu ucio akorwo ari busy aria tukuhota kwandikithia mawira to tariu ona biro imwe ria ndikatwara bunge ni ati unie na mwana wakwa wi kuria ena kibandi kiandikitwo kiumite mathira kana kindandikagwo muthigari wira gwocoke kwa nyuko wero muthigari koguo biro imwe ndenda watwara bunge niyo ati mwana ucio aciarirwo kuu ni mwana wakwa form 4 ararikie mwaka uyu koguo next year aikone kwenda kuingira nginya uthigari ucio kana WP ndangioyo to kibandi giake ukwirwo kiumite nako no mwana ucio aciarirwo kuu akarererwo kuu koguo no aku ona ngimutwara gwito gicagi no athire ahure mbica acoke Mombatha no ndangiona wira koguo ni ngatwara biro thina wa parliament nigetha cifo akauga akathie na marwa ma cifo akauga mwana uyu no aguko ti waguka uyu no aguko ti waguka koguo no nginya heo wira na ndiku mawira ma thirikari ura magirire tondu iyo ni problem imwe ire tugumeire kuria ati ona mundu ucio ona still very desperate ni athomire ni arikirie no atwara maratathi make wabici cia thirikari andu aria mekuruto ni locals mararwa kibandi kiandikitwo Njoroge na thutha ikauma kiumite Mathiranga kana Kiambu kana ku ndangiandikwo wira koguo uhoro ucio niguo twendera tuhurane naguo nigetha andu aitu magie na access ya kuona mawira ma thirikari ona handu hare hothe mundu angithie na kibandi giake ona kabagetio agathi gwa cifo akakiandikirwo marwa na cifo mundu ucio ni roko na carirwo ku anake cio twarikie kumathambia kumatwara rehabilitation center tondu ndaicio na ingi ni mambirie ku improve tondu menyo na thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ni rutite wira ndenda gukwira muthuri ucio na nginya na administration tari ona DC ura wi ku Nyali utago marete ni marutite wira muno wa kuhurana na anake acio na ndawa icio cia kurebia na ni moe entry points icio the cirao tondu andu aya ni uru muno ni katero juru muno mumahura mwena makagera mwena uyu mumahura mwena makagera mwena uyu no ni no joe tactic ingi njeru ni andu acio othe matuike busy ona andu acio nacio ndawa ihurano nacio na kwa drug dealers mahurano no kahinda karia magukorwo makihuranwo nao na ithu tukorwo ni tweheriria na kiaria ona magikarehe ndawa icio tikona aguri na itikona nyu oro cio othe tu neutralize na njira iyo koguo iyo niyo njoete iri njira imwe ya kurehe na kana kumahe wira na muno kumatetera kuri thirikari matiko ne thirikari wakape mundu uria wetagwo Ngura kuma kuria thikari Ngura akuritie uhoro wigie thibitari ri he undu endete kuria muno na mutongoria wothe ukaga haha Ngura angihota kuhura thimu ni oragia jamba njithi ni ukwaritie uhoro wigie shed cia boda no gwiciria ni tukirite handu ha andu gwakagirwo shed cia boda no nginya turore maundu mangi mangikorwo magikuria
ona andũ acio maratwarithia nduthi ici ngwĩciria nĩgetha ndĩmacokerie wega hau mathikĩrĩirie ũhoro wa mawĩra macio ona nĩ ndaririkana he ũngĩ ũkũhũrĩte thimũ kuga ũhoro wa mũhĩndĩ wĩingĩrĩte Juja na MCA njuge hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra rĩ ona we ndũngĩkorwo na thũ cia andũ arĩa makũbingĩte na rĩu nĩ ũkorora nginya ona angĩ nĩ maregete gũka tũthiĩ na kĩama kĩa Jubilee magĩtigwo na kũrĩa ũmwe na chap ũyũ ũngĩ na PNU na andũ rĩu matingĩaga nao gũkorwo mena propaganda itarĩ na kũrĩa irĩ na nĩho ndoririe andũ mũcemanio-inĩ ũmwe mũmbunge ũrĩkũ kana ona we ũngĩona mũndũ nĩ aroka gũgũthondekera bara ũkiuga tiga gũthondeka na rĩu nĩ ndambĩrĩirie gũcithondeka ona itarĩ mũmbunge kũiyũria marima koguo icio nĩ propaganda irarĩ ho na nĩ ndĩracininire tondũ mũhĩndĩ ũcio tũratũire nake tũthondekaga bara na nĩ maratũkoraga nake tũgĩthondeka bara na nginya kera hĩndĩ ĩrĩa ĩrathondeka bara ndĩrauga thiĩi mũgũre handĩko kũu na matinga macio mũkombore no nĩ matũkorire mũno mĩagiri mĩingĩ hĩndĩ ĩyo kũrauraga tũgĩthondeka no hĩndĩ ĩyo gũtikwario no rĩu tondũ nĩ kwambĩrĩria rĩ nginya nake atwarirwo propaganda ĩyo rĩu ũkaigua nĩ mararĩ no nĩ maronire biũ wakabĩti rĩrĩa akĩnyua njohi nĩ ndagĩtigire ndakanio nĩ athuri nĩgetha hote kũrutĩra andũ wĩra rĩu ndĩna mĩaka 2.5 kuma ndatiga kũnyua njohi tondũ rĩu athuri manjĩrire wĩra ũyũ ti wĩra mũhũthũ na no mũhaka ũtige ũhoro wa njohi nĩgetha hote gũtũrutĩra wĩra koguo propaganda ciĩkuo na citiraga na nĩ igũthiĩ na mbere tarĩu no ngĩrora rĩ ira ndĩrakorire matarũrĩte maratathi makwa maingĩ mũno na no rĩu ndoria andũ rĩu aya nĩkĩ mareka makanjĩra ithuĩ nĩ matũtarũrĩra kura wa kapĩndũ ndige maũndũ maingĩ ũrahũra ngoro nĩ maratathi maku gũtarũrwo ĩtwo rĩu nĩ marona biũ onokorwo nĩ nomination andũ mahete difference ya namba 2 na 10,000 votes no nĩ ũkuona he mũndũ nyonaga wĩtaga haha no rĩu oka haha rĩ ũgwĩtwo Kaumbũri nĩ ndareheirwo maratathi make na nĩma ũguo nĩguo kũrĩ na DCIO agĩũka kũnjĩra tũgwĩka atĩa ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũthigari tondũ certificate yake ya class 8 nĩ fake atĩ ekĩire ikamba nenjiguaga akĩaria haha ti kũmũhũra ithe ndarĩ ho no anga ndĩmũrutĩte ndaugire ndingĩmũruta tondũ nĩ ũru tondũ no mũhaka ũmahote ena certificate ĩngĩ ya form 4 atĩ ĩyo nayo nĩ fake ekĩire na gũkũ ikamba na ya Jomo Kenyatta ĩrĩa arĩ 100 meters kuma kwa mũciĩ Jomo Kenyatta niĩ ndiaingĩrire kuo gũthiĩ kũmera diploma ĩyo yake nĩ fake tondũ andũ nĩho megũka kũmweheria tini koguo hĩndĩ ĩrĩa aroka magoka kũhũra hau makiugaga wakapĩanga ndarutĩte wĩra nĩkĩo oka gũkũ akiuga atĩ ararũgama tondũ ndirutĩte wĩra ngona thĩ nĩ ũndũ wakwa wa gũthoma ũyũ nĩkĩo ataramenya ũrĩa njikĩte no ningĩ maũndũ maingĩ ona Raila ithe ndĩrona arauga Uhuru ndarutĩte wĩra rĩu we angĩkorwo ndĩ namba ĩmwe Central Kenya we nĩ ũrĩ waigua ũguo nyamũ icio fake DCIO akire angĩnjĩra atĩ ĩhĩ nĩ tũkũmũtwara igoti ngĩmwĩra wamũtwara igoti-inĩ wake tondũ nĩ gĩtĩ kĩrĩ kwa roya gũkũ Juja ndũtikae nake ari ũrĩa kwenda no rĩu ũrĩa ũkũragia rĩ ũrĩa ũkũragia wa yuthi rĩ abathige mwes nyambe ngwĩre atĩ rĩu ahota kũnyingĩria thĩna-inĩ haha tondũ no ndauga ũguo tondũ okorwo kwĩ borithi iraigua rĩ niĩ ndingĩũka haha na hoyaga thaa ngenda kwaria maheni no ũrĩa ũkũragia ũhoro wa mayuthi maya nĩ mawoni ma Wakapĩ ti ma Kameme kana andũ nĩ wa maka tondũ ndirĩ ndawaria na ndamenyire ũguo tene no rĩu ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa yuthi ndĩrenda andũ aitũ Kenya ng'ima mamenye atĩ katiba ĩrĩa twĩ nayo thikũ ici ũmũthĩ mũmbunge ta niĩ ndirĩ na mawĩra ona ũrĩkũ ti ta mbunge arĩa mararĩ ho ona waingĩra nĩ ũgũkora ndwĩ na mawĩra to mawĩra macio nĩ matuĩkire devolved but hĩndĩ ĩrĩa twĩ na magavana matarathiĩ kwĩra mayuthi ũrĩa kwagĩrĩire ona ta rĩu ira ndĩrarũgamirio hau wĩteithie ndĩrakora anake aingĩ mũno moyumĩte university na iitu mararĩ aingĩ mũno na nĩ maranjigua okorwo nĩ marerorera no ũrĩa ndĩmeraga rĩ atĩrĩrĩ president witũ ekĩte wega mũno akauga 30% ya mawĩra ma Kenya rĩ marĩa me thĩinĩ wa thirikari yake rĩ marutwo nĩ yuthi 30% no rĩu ũngĩthiĩ okorwo nĩ tuge Kiambu county ũthiĩ county iria ingĩ ũmoria atĩrĩrĩ twenda kũmenya atĩrĩrĩ mawĩra marĩa mũheanĩte rĩ 30% rĩ nĩ mayuthi marĩkũ mena mawĩra macio tondũ magĩrĩirwo na kũmaiyũria online na tondũ twĩna maminista ma county rĩ maminista maya ma county marĩhagwo ona amwe tũtiũĩ no tarĩu nĩ ũngĩnjũria Kiambu nĩ njũĩ na ndĩ mũmbunge tondũ niĩ ndĩ ndamona makiumĩra gũka kuga niĩ njĩtagwo minista wake na ndoka niĩ njĩtagwo engineer
wa barabara ndoka kumwira horo wa barabara ino ni mĩcara tu maheagwo na atire ũndũ mareka koguo yuthi ũrĩa ngwenda mamenye kuma ũmũthĩ nĩ atĩ mena right yao ya gũthiĩ nginya mbunge yake abungo demand na competition makauga ithuĩ tũtikwenda mbeca ingĩ ihũthĩrwo tũtikwenda mbeca ona ndururu ihũthĩrwo na mena right ya gũthiĩ igoti-inĩ tutambĩte kwĩrwo 30% citũ cia mawĩra marĩa tũhetwo mea okorwo nĩ national government they still have the 30% yuthi ina 30% nĩ ũkũmenya ngĩra amwe harĩa wĩteithio ũguo magakorwo nĩ matiramenyaga atĩ nĩ kũrĩ ũguo 30% ya mawĩra ma national government nao makaiyũria online na rĩu tondũ nĩo mena IT nĩ maramĩmenya wega ũrĩa ĩthiaga na kĩ tũkwenda rĩu nao andũ a thirikari arĩa mahetwo mawĩra macio makaumĩra na nĩgetha rĩu online no wĩiyũrie ona ũheo wĩra wĩ Gĩthumo ona ũheo wĩra wĩ Naikuru maya national na maya mangĩ ma county rĩ ona no ũheo wĩ online tondũ ĩno nĩ Kenya president nĩ arorete mayuthi wega mũno no ithuĩ atongoria rĩ tũtihotaga gũka na nĩ wega tondũ wauga na atongoria arĩa tũkaga tũtiuga ngĩũria kĩu gĩoka wega mũno ta mũndũ uma mahoya-inĩ thaa kenda magwĩra yuthi ũgũ yuthi rĩu thaa ici ũmenye okorwo nĩ obici ya DV rĩ magakoragwo ma-advertise-itwo hau okorwo nĩ mũndũ ũyũ ũretwo MCA na nĩkĩo ndĩrera andũ thikũ ici mũmenye nĩ MCA ũrĩkũ mũrathura tondũ nĩwe wagĩrĩirwo gũthiĩ agĩka public participation ya wĩra mayuthi macio na marathurwo mayuthi tao ũngĩmoria atĩrĩrĩ we wathurirwo wĩ MCA nĩ mawĩra marĩkũ ũrĩ wathiĩ gwĩka mĩcemanio wodi yaku ũkĩraga mayuthi rĩu kwĩna mawĩra maya maumĩra thĩinĩ wa kaunti wakape nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie rĩ he ũndũ ingĩenda kwamba kũmũria inyuĩ rĩ hena mũtugo ndĩronire na ti mũtugo mwega na ndauga ũguo tondũ nĩ waria ũhoro wa maratathi na maratathi maya njuge na ndĩraconokire mũno tondũ mararĩ ma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta marambagwo gũkũ Nairobi na nĩ wega mũno no rĩu hena mũtugo wĩhoyo na ti mũtugo mwega na tũramenya Nairobi ti theru mahinda tũrĩ no rĩu rĩ hatirĩ bata wa maratathi mũndũ mwathi kũnyithania maratathi rĩu ũrakora ta rĩu ngorwo nĩ Moi Avenue kũiyũrĩte takataka maratathi ma campaign na stickers ici irarutwo na gũkũ thutha ũkona andũ macitete barabara nĩguo niĩ no ndenda ndĩmũhoya atĩrĩrĩ andũ arĩa marathiĩ kũmwambĩra maratathi macio rĩ mũmere onokorwo nĩ gapepa bag andũ marĩthiaga namo rĩ mũgekĩra maratathi macio hau thĩiniĩ nĩgetha rĩrĩ tũtige kũhana ta tũraikara gĩthaka kana tũraikara ta nyamũ twatigia ndagĩka ithatũ na ndagĩka ithatũ icio rĩ ngwenda mwĩke atĩrĩrĩ twanjĩrĩrie nawe Waithaka ũhũthĩre kamera ĩno warĩrie andũ a Nyali na warĩrie andũ a kũrĩa Mathĩra tuhoe kura cia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mere andũ makaumĩra ũcoke wĩhoere kura ciaku ndagĩka ĩmwe niĩ njĩtagwo Waithaka wa Macharia Crispus Waithaka Macharia na kĩama gĩakwa nĩ maendeleo chap njue hau agape ndĩrahoya kura cia ũmbunge gĩikaro kĩa Nyali na tondũ nĩ njũĩ andũ aitũ mena bata na gũkorwo na mũndũ wao kũu tondũ maũndũ marĩa mangĩrorwo nĩ mũndũ wa kũu ti ũrĩa niĩ ndingĩmarora nĩ marĩonaga gwa kũroka nĩ ndĩrahoya ndĩnyihĩtie niĩ ndĩ mwana wanyu mũhe kura cianyu mweri 8 na nĩgetha nani ngarora maũndũ marĩa mũtangĩrorwo nĩ andũ a kũu ona marĩa mangĩ mangĩrora othe gũtirĩ ũndũ itangĩhota njoke ngeithie andũ a gwitũ Mathĩra na arata aitũ othe na nyũmba yakwa na famĩlĩ yakwa mũtumia wakwa na ciana ciakwa na magaithia na nĩ ngũcoka nĩ njũĩ nĩ ngũcoka na thayũ nĩgetha thiĩ ngahũrane ngethe kura kũrĩa macinani koguo ndĩracokia ngatho tondũ nĩ njũĩ mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agathurwo tondũ ithuĩ nĩ twĩrutĩire nĩ tũkaumĩra biũ thirachara twakorwo tũikĩte kura koguo nĩ ndahoera Uhuru Muigai wa Kenyatta na tugĩte kura citũ Mombatha cia nyũmba itũ ciothe tũgaikia gĩkabu kĩmwe kĩa gavana wa Jubilee koguo ithuĩ tũtirĩ na mbana na andũ a Jubilee na ithuĩ nĩ tũrasupport mũgathe athurwo rĩngĩ no kũu kũngĩ andũ mathure mũndũ mekũruta wĩra na no kũu kũngĩ ona gwitũ nyendũ akĩvira akerirwo gũtirĩ thuti wakamĩrĩ ndĩramenya karũgano gaku nĩ kena ngũrani kidogo kamera yaku rĩrĩa namba 3 nĩ ngwenda kwarĩria andũ aitũ ndĩmere maũndũ marĩa mathiĩte na mbere nĩ mega mũno ma kũnyitĩrĩra president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta o toguo ũraigua ngĩguo na niĩ ndĩ mũno mbunge na mũndũ one mũno nĩ ekwendaga akĩrora maũndũ marĩa arutĩte president nĩ atũrutĩire wĩra mwega mũno nginya macukuru na na maũndũ mega na nĩ ũrona ona nĩ araumire na ũhoro ũcio wa kuga secondary school ĩgũkorwo ĩtũhũ tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ January maũndũ macio makũrora youth itũ ũrĩa ĩroka na maũndũ macio na university ta rĩu nĩ ngwenda andũ mamenye mũno
atĩ nĩ kũrĩ mbeca ikombagwo na mbeca icio ikombagwo thĩinĩ wa university nĩ ndĩraiguire ona aya rĩu marauga nĩ marenda itĩ Kĩambu makiuga onao nĩ magakombagĩra andũ a university rĩrĩa ũkona wĩra help ũkarĩhwo koguo tũngĩona ona makaunti nĩ maroya maũndũ macio rĩ mangĩkorwo me mega mũno nĩgetha onokorwo nĩ mũndũ nĩ ahĩtũka na nĩ ahĩtũka wega mũno akona chance ya gũthiĩ university tondũ mũico wa maũndũ macio mothe gĩthomo nĩkĩo gĩkwendwo kĩrĩa ngwenda nĩ andũ mohanĩre ona nĩ aikohe mũndũ hĩtĩirie nĩ anjohere nĩgetha bũrũri ũyũ witũ tũikie kura na tuoe mwathani na nĩgetha we okorwo ndũkwenda gĩthurano gĩcokerwo rita rĩa kerĩ ũngĩre tene mũno tondũ rĩu system ĩrĩa ĩho ya IBC na nĩ independent gũtirĩ rĩu gũthiĩ kwara raini atĩ ũgaikara rĩu nĩ electronic ũrekĩra kĩara hau mbica ciaku ikauma ũgaikia kura ũgathiĩ rĩu gũtirĩ atĩ raini igakorwo ciĩ nene na IBC nĩgeretie mũno kuona atĩ ũgaikagia kura na ũkainũka na ũrĩa tũrerwo nĩguo waikia kura inũka andũ mehere hau na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ tuone harĩa Ngai egũtũkinyĩria na tondũ Ngai nĩendete bũrũri wa Kenya tũthiĩ na mbere na mahoya na andũ a kanitha ndamũcokeria ngatho mũno nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere kũhoera bũrũri ũyũ na president witũ naye ndagũcokeria ngatho ya mwanya nĩ gũtuonia tũikare he mwathani na kũu nĩguo tũgũikara Kenya kũu Ngai bless Kenya itũ. Thank you. Thank you muno. Nũndũ wanyu gũka. Mweri inyanya hatirĩ ithabu rĩngĩ. Ithabu nĩ andũ maumĩre tene. Andũ mathiĩ hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2013 baa ciahingirwo mĩkawa yothe ĩkĩhingwo andũ othe makĩrwo maerekere polling station ngwĩciria ona wakerĩ gaka tigari wakerĩ gaka kau kangĩ mũthenya ũcio wa gĩthurano ngwĩciria nĩguo tũgakorwo tũkũhunjia kuma ũmũthĩ nginya hĩndĩ ĩyo gweka wega mũno nĩ kũhingwo mĩkawa ĩyo yothe nĩ kũhingwo baa ciothe na kũrĩa andũ mathiaga atĩ tũmĩcemanio tũnini nginyagia gũkinya thaa 11 hwaĩ-inĩ twamenya atĩ andũ othe nĩ makorwo magĩikia kura nĩgetha ũndũ ũyũ tũkorwo tũrĩkĩtie tene nĩ tene hatirĩ ũhoro wa argument nyingĩ no o ta ũguo mwecimiwa wauga na nĩ wangenia mũno andũ mohanĩre andũ nĩ mohanĩre harĩa ũngĩigua hihi nĩ mwathiĩ mwakuruhana ũguo gũtirĩ mathanwa me ikonia rĩmwe na ithuothe tũ ikonia rĩmwe rĩtagwo Kenya gũtirĩ hĩndĩ tũngĩaga gũkomorania no rĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na twaũcina ciana citũ no cio igathiĩ no cio igakorwo i handũ haritũ rũciũ rũngĩ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ niĩ njĩtagwo Ndung'u wa mbũrũ ĩno yuma Ndereti ya Cararuku ndũgathiĩ kũraya mwarimũ mena wa ngeci meĩria nĩgetha matũthomithie rũthiomi rũrũ rwitũ.